Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria Imarindi, mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha ni mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitwo ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona.
wigwatire title. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Mathini, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwekaribu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ wa kagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. O wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na
na mathaithana niamu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-ini mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-ini waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kurehagira tabarĩra ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai, tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari, umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na tondu wi mwega Ngai, ndahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini uthererie meciria makwa, ona uhuthirie murigo uria matitikanĩtie. Huthiria ngoro ĩno yakwa Ngai kigongona kia maundu maria mangikorwo igithugunda. Huthiria rurimi rwakwa ndikaiyũrĩrĩrwo ni marakara. Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rurimi rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga uria ukoragwo kuitwo nguo-ini cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, aria makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-ini ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa thuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondu nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩ narĩo, ona ti ngumo ndĩ nayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie.
Jehova muthamaki wa thamaki nĩngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ, no Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya, ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonja wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa ũgwathana Ngai noguo ngwĩka. Ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makoragwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu. We wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ. Muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
ritwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe naniĩ. Thĩ ĩngĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩre nĩ thengio. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanirie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ ũmoĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni cousin yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Sawa. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ, mũrĩho na thayũ wa Mwathani na mũrĩho na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kwĩhokerwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na kwĩna mbura nene mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tũgakorwo twĩna mbura nene ya kĩrathimo na tũgakorwo twĩhokete Ngai mũno nĩ tondũ wa gũturĩria mbura. Ngakena nĩ kũmenya tũhetwo ihinda rĩrĩ nĩ Ngai tũmwambararie, tũmũgoce na tũmũtĩe na tũmũkumie. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na waigua kwĩna inegene rĩa mbura wĩre Ngai nĩ thengio, tondũ mbura nĩ itũ, nĩ ya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ ya Ngai ũrĩa twendete, na mbura nĩ itũ, nĩ ya Ngai ũrĩa tũhoyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũranie ũtũraga kũwe, tondũ we ndirakuonaga we. Mahoya ma hwaĩ-inĩ ndiĩrĩgĩte gũkuona. Tũranie nĩgetha twĩrane ũrĩa gũkĩhana. Ngai tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndakwambararia mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheri. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai nyeni. Tũtirĩ mwaki wa kũngĩ tũgwakia kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ kiugo gĩaku na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Twehererie ũhinga thĩinĩ witũ, twehererie ũiru na rũitho thĩinĩ witũ, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngĩmenya thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ngĩmenya thĩ ĩno yothe nĩwe ũmĩũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩmĩũĩ. Matu-inĩ nĩ gwaku na igũrũ nĩ gwaku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata na ngombo cia wĩra waku mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na watwĩtĩkĩria tu no ũndũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ maũndũ maingĩ marĩa mararĩ mbere itũ nĩ macokete thutha witũ. Nĩ ũtũhotithĩtie, nĩ ũtũmenyereire na nĩ ũtũnyitĩte guoko Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani,
ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ayo tugomithanĩtie haha no getha twambararie rĩtwa rĩaku Jehova reke tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku reke tũthome kiugo gĩaku tũgĩtaũkwo na tũkĩmenye na nĩgetha mũrĩithi ũrĩ tha maũndũ mothe magacĩre ta ũrĩa we Ngai kĩgongona kĩa ma ũtwathĩte ngĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndahoya ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai ũtangĩnjiguĩrĩra tha ndingĩtoria ũndigithũkanie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ũndigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ ĩno we wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake nĩnyonete ũgitĩri waku mũrĩithi mwega nĩnyonete ũhotani waku Ngai nĩ matitherũ wĩ Ngai tondũ nĩ ũgitĩrĩte kĩrĩndĩ gĩkĩ ona ũkamamenyera nĩ tondũ wa tha ciaku hinya nĩ waku na ũtũrania nĩ waku Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku tũhe nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ nĩgetha twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu. Nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ino niyo mĩgũnda ĩrĩa imarindi mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩna gũkũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotithia mũthenya ũyũ na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe hinya mwerũ na gũtũmenyerera mahinda maya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkũrora ũhoro ũcio wa mwena wa notification. Nĩ ndona mũrata witũ haha ũgwĩtwo Wanjirũ wa Njahĩ woi hatupati notifications na nĩ njũĩ nĩ ciagĩrĩire gũka na ndoria nĩ nderirwo kaingĩ na kaingĩ ciagaga gũka ũngĩkorwo wĩna maũndũ maingĩ thimũ-inĩ yaku although ndikĩũĩ kana nĩguo kana tiguo no ndũkaigue wĩna thĩna kũu guothe no tũkũrora. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV nĩ tũranyitĩkana mĩena ĩrĩa na kũrĩa Laikipia mĩena ĩrĩa na gũkũ Girigiri na ndĩrĩ twĩra mĩtambo nĩ ĩgwĩte hanini ĩronekana mwena ũmwe na ũmwe no ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ tũhũrĩire mũnene witũ nĩ ahũrire thimũ na akĩeretherwo kwĩ hĩndĩ ĩragwĩte no ti mahĩtia maitũ nĩ thitima irorĩte mwena-inĩ ũcio wa Nyadundo nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya mbura na Ngai no egũtũteithia na no tũrĩthiaga na mbere o ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana nginya tũ catch up wega. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra na niĩ hunjagia Ngai ndĩ mũhonoku
na ngenetio nĩ Kristo wa Ngai itegwĩtigĩra thĩ ĩno na itekũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na itegũtukania kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa thurĩte na Ngai ũrĩa nyamũrĩte. We nawe ũhana atĩa no tũrĩte atĩa? Ũikarĩte atĩa no tũrĩte atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ ũrĩ na hinya wa Ngai? Nĩ ũmenyereirwo nĩ ũtorania wa Ngai? Na Ngai nĩ mwega, kĩndũ mwĩkĩrĩre ũguo andũ a Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia mũno. We ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Bwana asifiwe sana. Tũtirigite gũkorwo nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na he harĩa twatigĩrĩire wĩra, no ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ mbere rĩ ndĩgĩtwo nĩ thuraku. Mbere itũ no menyerere nĩ Mwathani, na harĩa twatigĩire rĩ nĩ tũgwĩtĩkia na thutha gũtigĩte na ria, no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma, na no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia. We wĩ kũrĩ ũrĩ ũhana atĩa? Nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai na wĩna hinya wa Ngai? O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ rĩ Ngai nĩ akũririkanĩte na nĩ agwĩkĩte maũndũ mega motugi wake. Niĩ Ngai nĩ amenyereire na Ngai nĩ andũrĩtie na ngakena nĩ kũmenya wĩra ũyũ nĩ wake na nĩ ũrutĩkĩte wega. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ kũrĩ na program iria twanakorwo nacio mbere, no cio tũgũcokia tondũ ciarĩ cia Theophilus TV, gũtirĩ ona ĩmwe tũgũcenjia rĩtwa kana tũrutarute, ũguo noguo igũkorwo irĩ. Tũtikwendia program citũ kũndũ kũngĩ na tũtigwĩtĩkĩra marĩtwa maitũ mahũthĩke mĩaki-inĩ ĩngĩ. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na marĩtwa maitũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũcenjetie, na maũndũ macio mothe nĩ ndĩretĩkia no megũikara wega nĩ tondũ wa Mwathani. Thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV no tũroka wega na no tũthiĩte wega, nayo no ĩrakĩruta wĩra na no kana na no gegũgĩkũra no gegũkĩgimara na nĩ gekũmia ngingo, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũhotanĩra na no egũtwĩka maũndũ mega tondũ nayo no ĩgũkũra ũrĩa Ngai abangĩte. Mũthenya hihi wa rũciũ kana woke kana kiumia gĩkĩ gĩkiuga nĩ gĩthire, nĩ njũĩ Mũrata wa Ngai TV nĩ gũkorwo ĩkinyĩte itũũra rĩa Eldoret na ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ arenda ĩrute, na akorwo ĩkĩhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo tũtirĩ toro no tũrĩho wega, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtarĩrio wega nĩ mũnene witũ ũrĩa harĩa akinyĩtie wĩra nĩgetha atwarithie na mbere na mĩtambo ĩno ũrĩa Ngai amwĩhokeire, na tũkamũhoyagĩra mũno nĩ tondũ wa mĩguĩ ya mbara, nĩ tondũ wa Ngai kũmũgitĩra na Ngai kũmũmenyerera, nĩ tondũ rĩu nĩ araruta wĩra environment-inĩ njega ĩtarĩ ya kũgiywo meciria. Ũguo ndarĩ hau ceremonio, hau atungate Ngai na atĩithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ngakena nĩ tondũ waku we nawe, we ndĩrorota, we ũndorete we nĩ ndakuona, nĩ ngenetio nĩwe tondũ nĩ ũnyitĩrĩire wĩra ũyũ na mahoya, nĩ ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ na nĩ ũnyitĩrĩire kiugo kĩa Ngai. Ti therũ wĩ mũrata wa ma, ndwagagĩte, ndũthiĩte itherero kana rũgũrũ, nĩ ũkindĩrĩtie wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũgakindĩria wega mĩtambo-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ na ũgakindĩria wega mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai na ũgakindĩria wega Mũrata wa Ngai TV ĩretwo MTV, nĩguo ndĩraigua Gen Z ĩkĩmĩta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũndũ ũcio ngakena nĩ kũmenya wĩho na wĩna thayũ, na ngakena nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akũmenyereire na nĩ akũhotanĩire. Nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa mũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai mĩtambo-inĩ ona kanitha-inĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, tũtongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy
niwe pastor in charge thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu, na Ngai amũririkane na amũtoranĩrie nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na nĩ kũnyitĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa mamũrĩtwo na arĩa mathurĩtwo. Ũguo mahinda marĩa ngoretwo ngiumagara rĩu ndiumagaraga na wasiwasi na ndiumagaraga ndĩna thĩna, na nĩ ngoragwo ngĩmenya tigĩire kĩgongona kĩa Ngai mũtumia mwĩte nĩ Ngai, mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai, na wamũrĩtwo nĩ Ngai, na ũtarĩ ũhinga wa ũtungata thĩinĩ wake. Na rĩrĩ, ona mũndũ ũkĩhoyagĩra na ngoro theru na meciria matheru, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona arĩa angĩ mahoyagĩra marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa angĩ manyitagĩrĩra na njĩra cia mĩthemba yothe, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Arĩ othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ andũ ta Ellen Musene kũrĩa bũrũri wa Spain, Wanjiru wa Njahe kũrĩa Saudia, wa Gesi Blessed arĩ kũrĩa Qatar, na mũrĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amwendete o bũrũri-inĩ ũrĩa mũrĩ, arĩa marĩ Qatar, arĩa marĩ thĩinĩ wa Saudi Arabia, arĩa marĩ thĩinĩ wa Bahrain, arĩa marĩ thĩinĩ wa Dubai, na arĩa angĩ othe marĩ USA, arĩa marĩ Spain, inyuothe Ngai nĩ amwendete. Ona mũrata wakwa wĩ kũrĩa Israel, Ngai witũ akũrathime mũno mwarĩ wa ithe witũ, na tũtiĩrĩgĩte kwaria na ndĩna kariboti gaku. Ũguo nĩ ndĩramenya tũima haha nĩ ũkũhũrĩra, na nĩ njũĩ nĩ wahonire, tondũ nĩ ngoretwo na mũrigo waku, na Ngai akũririkane na agũtoranĩrie mũno. Nĩ ngoretwo ngũhoeire mũno, na nĩ ngoretwo njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekĩte ũndũ mwega. Inyuothe o kũrĩa mũrĩ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Oho ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa twanyitanĩire nao, Mandela Players, na ndĩretĩkia ona ĩno ĩngĩ no tũkanyitanĩra hamwe na inyuĩ. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũrĩandĩkagĩrwo nĩ Lucy, agatũikara Lucy Mix, agaikara agĩtũririkanagia ũhoro wa Mandela Players ĩyo ĩngĩ. Nĩ ndamũhe wĩra ũcio officially wambĩrĩrie gũtangathĩra andũ mahoya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũkaririkania andũ mahoya na gĩthũngũ kĩega kĩhoreru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũthagĩra indo ciao, bundles ciao gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, makahũthĩra wifi yao kuona gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Inyuothe harĩa kĩndũ kiumĩte gĩcoke kĩndũ na kĩngĩ, nĩ tondũ nĩ mũteithĩtie Ngai na thigino yanyu, na mũgateithia Ngai na mĩnoga yanyu, na mũgateithia Ngai ũyũ na wĩra wa moko manyu. Wĩra ũyũ mũrathimĩirwo nĩ Ngai, wĩra ũyũ mũhetwo nĩ Ngai, mũrathimĩirwo wĩra wa moko manyu, na inyuĩ mũgacoka mũgateithia Ngai ũrĩa ũmũmbĩte, nĩ tondũ mwĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ũguo nĩ ngenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kwaga kwagaga, na ngakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkindĩria ona gweterera, na nĩ njũĩ nĩ mũmenyaga tũngĩambĩrĩria ibuku no gũkoragwo na mbara, tũkĩrĩkĩrĩria twĩ gatagatĩ, tondũ caitani ndakoragwo agĩtĩkia atĩ nĩ tũkũmenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire. Na niĩ nĩ ngũhunjia Ngai itegũtukania Ngai, nĩ ngũhunjia Ngai itegũtukania kĩgongona, na ndikwenda ũteithio wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũteithio wakwa kuma kũrĩ Jehova, ũteithio wakwa kuma kũrĩ Ũtatu Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndarĩ thirĩ wakwa, Ngai nĩ arĩhĩte wĩra wake o kũhe mĩhũmũ ĩno tu. Ũguo nĩ Ngai ũrĩhĩte wĩra wake, na nĩ Ngai ũndeithĩtie na akahotithia, na niĩ ndikwĩyugithia ta ũrĩa andũ meyugithagia atĩ nĩ ndaigua na nĩ ndona no ndũroya makinya. Nĩ tũkwehera kĩhunjio-inĩ kana kĩũndũ-inĩ gĩa kwĩyugithia. Twatua nĩ gũthiĩ na hatirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũrathime inyuothe, na no nyende atĩrĩrĩ ndagĩka nyinyi rĩ kũigua mawĩra ma ngoro cianyu ona inyuĩ, nĩgetha at least ndĩkĩmenyo na inyuĩ mũrĩ ho, na no mũhonoketio nĩ Mwathani, na no mũrĩ na hinya wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na thayũ wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtorania. Nĩ njũĩ kwĩna hana nĩ tondũ wa kĩrĩa wa mbura, kwĩna mbura nene mũno gũkũ itũra rĩa Membre, Theophilus Plaza, kwĩna mbura nene mũno, na nĩ njũĩ no igue ciĩyo ĩtangĩkorwo ĩna handũ hangĩ ĩroima. Na nĩ njũĩ producer ũrĩa twĩ nake Mũthoni nĩ perfect, nĩ mũndũ very perfect,
na nĩ mũndũ ũkoragwo serious na wĩra wake, ũguo ndangĩenda kũigua handũ arafail. Tũmwĩtaga mũthoni wa cũcũ, nĩ mũndũ mũrathime, nĩwe twĩ nake studio mathaa-inĩ maya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ mbura, ũguo nĩ mbura. Mũthoni nĩ njũĩ nĩangĩnjĩrĩte hena thĩna, ona okaga ihenya ateng'erete ũmuonaga hato nĩ mũkuhĩ, ũguo korwo hena thĩna nĩangĩnjĩrĩte. Ũguo ciĩ ũraigua rĩngĩ ya gũkorwo nĩ ya mbura, na nĩ njũĩ nĩtũgũthondeka. Thank you. Angĩkorwo mũranjigua wega, nĩndona Sara wanja akiuga nĩkĩo ciĩ nene, no nĩ mũraiga nĩ mũranjigua wega. Wanjiru Njehe nĩamwĩra nĩ mbura. Beatrice Wangũi oiga Pastor Lucy, Ngai mwene thayũ akũheage thayũ. Amen. Ngai akũrathime mũno na Ngai agwĩke wega. Charity nake aroiga ndĩ mũkeni nĩ gũkuona Bishop ngagatha Ngai nĩ ũndũ wa ũguo, niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani. Angĩkorwo mũranjigua wega nĩ thengio, Ngai amũrathime. Winnie Claire, na Winnie Claire rĩngĩ nĩ ũnjĩhithaga mũno. Amen. Akoiga tunakusikia Bishop, Ngai amũrathime mũno. Margaret Wangari, even at our place there is a heavy rain too. Margaret Wangari, tatwĩre wĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha tũnyite. Na ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mwena wa Laikipia, wĩ mwena wa Girigiri, wĩ mwena wa Naivasha, kana kũrĩ andũ anyu me mĩena ĩyo, mere matũmenyithie, although ndirĩ na thimũ ĩyo ya SMS, na matũmenyithie kana nĩ matakũnyita loud and clear. Oithira njĩra akoiga nĩ tũrakũigua wega, mũthikabu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, na mwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime. Hallelujah. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno. Lucy Miki akoiga atĩ amen, tunakusikia Bishop na hiyo baraka ya mvua. Margaret Wangari akoiga niko Mũthaiga. Ngai akũrathime Margaret Wangari, ũrĩ itũũra rĩa Mũthaiga gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, nĩ ndĩrakũigua, mbura nĩ kĩrathimo. Thanks to God. Amen. Ngai amũrathime. Lucy Sege, loud and clear at Gulf. Ngai akũrathime mũno. Ngai amũrathime mũno mũno, na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Na ngagĩkena nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na ngagĩkena nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Milka Magere wa Ishari, nĩ ũratũigua wega. Bwana asifiwe sana. Mũtikamakio nĩ mbura, tondũ ndamwĩrire na mũtikanarũe na mbura. Iguaga hunjia mang'eng'anĩte kuga atĩrĩrĩ, me mathiko-inĩ kana mohiki-inĩ, twarũgamia itu rĩrĩ rĩtigoke gũthũkia iruga. Ndakwĩrire ũkahingũragia maitho, ũbatiĩ gũcokia ngatho nĩ mbura kana riũa. Mwene mbura, mwene riũa, nĩ tũthomete maandĩko wega rĩu, tũkamenya nĩwe mwene ithuĩ, nĩwe mwene ithuĩ, na nĩ wega gũkĩrũgamia, na nĩ wega. Okay, Ngai witũ nĩ mwega. Mĩreni ĩrakiuga atĩrĩrĩ, Winnie aroiga ndiĩhithĩte mũno Bishop, ndĩ thĩinĩ wa hema na thayũ mũingĩ. Mĩreni akoiga I am happy to see you, you are missed. God has been faithful to me and my family. No kũrahama wega make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete maandĩko wega na tũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, na tũkamenya nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai wonirio kũrĩa thitoo ya mbura ĩrĩ, na no ũndirikanie nĩ kũguũrĩrio cigana. Nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai wonirio kũrĩa thitoo ya ngwa ĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai wonirio thitoo ya maruru mĩĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai wonirio kũrĩa ithingithia iria ithingithagia thĩ irĩ, na araika arĩa macirangagĩra, nginya na mũraika wa maaĩ tũgĩthoma ũhoro wake.
Ũguo rĩ maũndũ mothe nĩ tũthomete na tũkamataũkwo na tũkamenya mbura nĩ ya Ngai ũrĩa wakũmbire, nĩ ya Ngai ũrĩa wanyũmbire. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake, Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Na nĩngũririkana hĩndĩ ndoririo Ngai akũririkane Julia Njerũ na Ngai akũhotanĩre. Nĩngũririkana hĩndĩ ndoririo kĩũria atĩ angĩkorwo nĩ ya Ngai na nĩehĩtire ndagacoka kũnina andũ na maĩ rĩ, mbura ĩninaga andũ nĩkĩ? Ngĩmwĩra ti kũnina ĩninaga nĩ kũũraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ tofauti ya kũnina na gũtheria, nĩ kũũraga. Wanjiru wa Njahĩ nĩatwĩra nĩ Revelation 11:19. Reke twambe tũcoke hau hanini. Revelation 11:19. Revelation 11:19 rĩ, tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ, na kũu hekarũ yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake, gũgĩcoka gũgĩũka heni na mĩgambo na marume na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ hekarũ-inĩ ya Ngai. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũgĩaga na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio, na ndĩretĩkia kũguũrĩrio nĩ gũkorwo ĩgĩcokerwo yothe wega mwena-inĩ wa Jambo Radio Network Limited. Kuma mũthenya wa Monday makoretwo makĩea hujio ciakwa na ngagĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo rĩ, Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli 3, na nĩ ũraririkana harĩa twatigĩire, nĩgetha menye kana twĩ hamwe twatigĩire ha. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku, na andũ aingĩ makoretwo mwena-inĩ wa TV, nĩ kũrĩ andũ maranjĩrire ũguo. Ithuĩ na wona tũtekũingĩra YouTube-inĩ tũkoragwo mwena-inĩ wa TV, tũkoragwo tũkũnyitĩrĩire mwena-inĩ wa TV ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho no tũkoragwo tũkũnyitĩrĩire mwena-inĩ wa mũrata wa Ngai TV, na ngagĩkena nĩ tondũ wa maũndũ macio ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo rĩngĩ no wage mũndũ woro-inĩ, ndũgecirie nĩ kũũra ũrĩte kana nĩ gũthiĩ athiĩte. Andũ acio marĩ okuo na nĩ mandutĩire ũira wa ngoro ciao, makanjĩra o mathikagĩrĩria mwena-inĩ wa Theophilus TV, na Theophilus TV nĩ ĩranyitĩkana wega mwena-inĩ wa Nairobi area, na mũrata wa Ngai TV nayo nĩ ĩranyitĩkana matũũra ma kũraihu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na Ngai witũ agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thank you. No nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, twakinyĩtie ha hihi thĩinĩ wa Ezekieli 3, na nĩ ũhoro ũrĩkũ tũreruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, na twoima thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩ, tũthomete hihi maũndũ marĩkũ, no taũkĩtwo nĩ maũndũ marĩkũ? Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Ta ndirikania atĩrĩrĩ, tondũ ndiramenya kana twĩ hamwe kana we wĩ toro kana niĩ ndĩ toro, ũndirikanie twakinyirie ha rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo hamwe nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3. Ũndirikanie twakinyĩtie verse K, na Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Masinyambura Waithera Njoroge, happy to see you Bishop, I'm in Saudi B. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Wanjiru wa Njahĩ nĩ atwĩra wega nĩ Ezekieli 3:11. Mũndũ ũngĩ nake atũririkanie wega, atwĩre harĩa twakinyirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3. Nyone kana twĩ hamwe, tondũ no nginya tũkorwo twĩ hamwe, na no nginya tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Andũ arĩa matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko, nĩ wega tũtwarane hamwe, tondũ rĩu nĩ tũgũcokereria gĩthomo gitũ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli
na nĩ tũgũcokereria ũrutani-inĩ ũyũ nĩgetha tũtwarane hamwe na tũgĩage hamwe na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maingĩ twĩ hamwe. Na njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra mũno, na nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũriganĩirwo, inyuĩ nĩ mũkomete, ngĩona mũtekwandĩka mwĩtoro. Wangeci Blessed nake nĩaiganĩte Ezekiel 3:21. No tũthiĩte na no tũthiĩte wega na mũkĩre andũ a Ngai, kana njethe kĩboko kĩrĩa gĩakwa ndĩmwethagĩra. Mũrutani mwega nĩ akoragwo na kĩboko, na gĩakwa gĩtirĩ kũraihu, kĩrĩ o haha hakuhĩ, na nĩngwenda kuona kana twĩ hamwe, kana hihi twĩ toro, kana twĩ kũ. Wambui wa Njoroge nake aiganĩte Ezekiel 3:11. Na nĩtũthiĩte wega, inyuothe nĩ mũroiga wega, no mũnyakane atĩrĩrĩ atĩ ithuothe twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 3, na kĩrĩa kĩngĩtũma muge Ezekiel 3:11 na kĩrĩa kĩngĩtũma muge 21 nĩ ndamwĩrĩte wona twacokereria nĩ tũgũtĩtĩrithia kuma verse 11. Gũkũ kũngĩ nĩ twathomete ũguo na tũkiuga nĩ tũgũtĩtĩrithia wega, na tũkiuga nĩ tũgũthoma tũrikĩire tũtarĩ na ihenya. Kwĩ hĩndĩ na ithuĩ tũteng'eragio nĩ maũndũ, ũgateng'eria kiugo, ta he handũ ũrathiĩ ũkaga gũthoma wĩkindĩire, na njokete kũmenya ndũkoragwo ũgĩteithia kanitha wa Ngai, ndũkoragwo ũgĩteithia kanitha wa Ngai. Nĩ wega gũthoma kiugo twĩkindĩire tũtarĩ na ihenya. Ũguo twĩigire atĩrĩrĩ, gũthoma kuma verse 11 tũikũrũke ũguo, no tũtirĩ na thĩna gũcoka na thutha. Ũguo nĩ ndona nĩ mũthikĩrĩirie wega na nĩ mũnyitĩte wega. Ngai amũrathime. Tũreke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel 13, Ezekiel 3, twambe tũrĩkie harĩa kamũra-inĩ ga 22. Twambe tũingĩre kamũra-inĩ ga 22 gĩkorwo nĩ ibuku rĩrĩa rĩgũtũingĩria, kiugo kĩrĩa gĩgũtũingĩria mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũgũcoka tũcoke na thutha, tondũ ĩna reference iria ndĩrenda tũthome kuma verse 11. Ũguo nĩguo ndamwĩrĩte nĩgetha tũnyite, na twaingĩra thĩinĩ wa reference icio nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũgĩa na ũtaũku mũingĩ. Na rĩu haha ngwenda mũndũ o wothe eharĩrie, ndũgathikĩrĩrie tu na matũ. Mũrutwo mwega nĩ ũrĩa woyaga kĩndũ akandĩka. Ona niĩ nĩ nyandĩkaga, rĩu ndiretĩkirie mĩaka nĩ ĩrathiĩ tondũ nĩ nyandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Twambe tũingĩre na kiugo thĩinĩ wa Ezekiel 3 kwambĩrĩria 22. No reference ya Ezekiel 3 tũkũmĩambĩrĩria thĩinĩ wa Ezekiel 3 kwambĩrĩria 11, nĩgetha tũrikĩre ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩrenda tũrikĩre thĩinĩ waguo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩrĩ ngĩcoka ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova ndĩ o kũu, nake akĩnjĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũrorete werũ ũrĩa mwaraganu, nakuo kũu nĩkuo ngarĩria nawe. Nĩ ngwendaga twambe twĩcirie ũhoro wa werũ nĩgetha tũhote gũtaũkwo werũ nĩ kĩĩ. Werũ ũrĩa Ngai aragĩria andũ ake arĩ thĩinĩ waguo, ndacoka harĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 1. Ta thoma raini ya mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 1 kamũra-inĩ ka mbere. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4, mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka. Nĩ tũranyitanĩra, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Cioneki cia Ngai kaingĩ nĩ cionagĩrwo kũndũ kũrĩa mũndũ atangĩciria.
cioneki cia Ngai nĩ cionagĩrwo handũ mũndũ atangĩciria, na nĩ ngũgeragia gũtara cioneki cia andũ arĩa manatũrania mbara, na ngakora cioneki cia andũ arĩa manatũrania mbara, mũndũ ta Jakubu arĩ wa mbere, kĩoneki gĩake kĩrĩonire kĩnene nĩ kĩaraika makiuma igũrũ makĩambatagĩrĩra. Harĩa kĩoneire rĩ nĩ handũ ũtangĩciria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndacoka hanini nĩgetha ngũririkanie Ezekieli nũ, na ngwĩre Ezekieli arĩ mũnabii wa Ngai, na arĩ mwaka wa 30 gũtigarĩtie mĩaka 40 wathani-inĩ wa mũndũ wetagwo Nebukadinezaru. Ekũrĩa rũĩ-inĩ rwa Kebari mweri wena mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩguo onire igũrũ rĩemũka, na andũ aya ũririkane nĩ gũtahwo matahĩtwo. Ũguo andũ aya matiarĩ settled meciria-inĩ mao, andũ aya matiarĩ settled ngoro-inĩ ciao, no igũrũ rĩkĩemũka, mũnabii wa Ngai akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩonio maũndũ marĩa magĩrĩire kuonekana ihinda rĩu nĩgetha matũkinyĩrĩre ona ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga kwaria ũhoro wa igũrũ kwemũka, na igũrũ rĩemũkaga rĩrĩa mũndũ arĩ werũ-inĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Tarora Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igũrũ rĩake rĩemũkire mahinda marĩa aingĩrire matukũ 40 werũ-inĩ, na igũrũ rĩkĩemũka akiumĩrĩrwo nĩ roho mũũru. Na nĩ thutha wake, nĩ thutha wa kũbatithio thĩinĩ wa riba Jordan nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Johana Mũbatithania. Na rĩrĩa abatithirio nĩ Johana Mũbatithania, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩoywo nĩ roho agĩtwarwo werũ-inĩ, tondũ nĩ akinyũkithio ikinya rĩa ũmũndũ. Ti mũrũ wa Ngai wageragio werũ-inĩ na tiwe watwarĩtwo werũ-inĩ, nĩ ũmũndũ ũrĩa aciarĩtwo naguo nĩgetha ũkinyanĩre na ũhote kũingĩra na werũ wa ũmũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Nĩ ũmũndũ woirwo ũgĩtwarwo werũ-inĩ, tondũ ndũngĩhota gũtwara Ngai witũ werũ-inĩ, Saitani no thikĩrĩrie na ũnyite. No ũmũndũ ũrĩa aciarĩtwo naguo nĩgetha andũ ma-understand kiugo kĩa Ngai na manyite wega kiugo kĩa Ngai na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, nĩguo woirwo nĩ roho ũgĩtwarwo werũ-inĩ. Ũmũndũ ũyũ wabatithirio nĩ Johana nĩguo woirwo ũgĩtwarwo werũ-inĩ, na ũmũndũ ũyũ wabatithio nĩ Johana nĩguo wanegenagĩrwo, tondũ thĩinĩ wa Johana kwarĩ na roho wa ũnabii na roho wa ũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa kĩhumo kĩrĩa kĩamũciarĩte na nĩ kĩhumo kĩrĩa kĩamũrerete. Naguo roho wa ũthĩnjĩri wa Johana wonekanaga kuma kũrĩ ithe, no nduonekanaga kũrĩ nyina Elisabethi, tondũ ithe nĩwe watũrĩte kĩgongona-inĩ athĩnjagĩra Jehova na arutagĩra Jehova Ngai magongona. Ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite wega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ũrekererie matũ maku na meciria maku, na ndũgatinde ũgĩkomenti haha. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria, ti ihinda rĩa kwandĩka, ona ti ihinda rĩa kũrania wĩkũng'ania. Sikiliza neno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ nĩ ndĩrenda tũtaũkwo nĩ ũmũndũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũtaũkwo nĩ roho ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo twĩ mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Tondũ tũngĩaga gũtaũkwo nĩ roho ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, nĩkĩo gĩtũmaga ũkore mũndũ nĩ arahĩtia na nĩ aroima nja-inĩ cia Ngai, mũndũ nĩ arahĩtia na nĩ aratagarara maũndũ marĩa matagĩrĩire. O mũndũ wa Johana watari atĩa? Ririkana, o mũndũ wa Johana warĩ wothĩnjĩri, tondũ agĩrĩirwo kĩgongona-inĩ nĩ ithe Zekaria rĩrĩa kwarĩ hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afya, gũgĩcukwo mĩtĩ, gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba, kana mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũruta igongona rĩa ũbumba nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zekaria. No arĩ harĩa ũthĩnjĩri-inĩ na arĩ harĩa ũtugi-inĩ wa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ, mũraika wa Ngai, ũrĩa wa Ngai ũrĩa ũkuhĩrĩirie Ngai mũno, ũrĩa ũtũmagwo kĩgongona-inĩ, tondũ kĩgongona gĩothe gĩa ũthĩnjĩri gĩtitũmagwo araika hũthũ,
gĩtũmagwo araika ana arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti, na gĩtũmagĩrwo araika aya nĩ tondũ wa kĩ? O mũndũ nĩ ũthiaga ũkaga hinya, na Ngai ndangĩconora ũthĩnjĩri wake, Ngai ndangĩconora athĩnjĩri Ngai yake. Nĩkĩo gũtũmagwo araika ta Jibiraeli agũka gũkinyia ndũmĩrĩri matũ-inĩ maku. Nĩkĩo gĩtũmagwo araika ta Maiko agoka gũkũrehera ũhoro ũrĩa ũgũkinyĩria Amiriamu arĩa makũrigicĩirie hau. Mwathani arogocwo. Nĩgũgacoka gwatũmwo mũraika ũngĩ wĩtagwo mũraika nĩ ndagweta Jibiraeli na Maiko na ũcio ũngĩ nĩ arora mũtwe. Nĩ ngũkwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũmagwo araika mĩthemba ĩna. Nĩgũkoragwo gũtũmĩtwo mũraika wa ũhoreri, na mũraika wa ũhoreri agĩtũmwo kĩgongona-inĩ, kaingĩ na kaingĩ athĩnjĩri nĩ monekaga ta marĩ aritu na ta marĩ akĩĩgu, no matikoragwo marĩ aritu na matikoragwo marĩ akĩĩgu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ o mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Johana, ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Johana wagĩrĩirwo kĩgongona-inĩ kana agĩrĩirwo kĩgongona-inĩ nĩ ithe mũndũ ũgwĩtwo Zekaria. Naguo o mũndũ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli rũĩ-inĩ rwa Kebari igũrũ rĩkĩemũka akĩonio ũrĩa igũrũ rĩhana. Naguo werũ ũyũ ndĩrenda kwaria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani arogocwo, ũtonyagio o mũndũ, no o mũndũ nĩ ũgarũrũkagĩra werũ-inĩ, nĩ ũcenjagĩrio werũ-inĩ, na o mũndũ nĩ ũhandagĩrwo wega werũ-inĩ, o mũndũ nĩ ũhandagĩrwo wega werũ-inĩ. Na ĩtĩkĩra kũhũrĩrwo nĩ Ngai werũ-inĩ, ĩtĩkĩra kũnyarirĩrwo nĩ Ngai werũ-inĩ, ĩtĩkĩra gũthĩnĩra werũ-inĩ gũkĩra ũhũrĩrwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩake. Tondũ athĩnjĩri Ngai a tene mangĩakorirwo mehĩtie, ũthĩnjĩri nĩ gũthata wathataga na nĩ gũthira wathiraga, na nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno tondũ makoragwo mohereirio nyororo. Mangĩaikarire kĩgongona-inĩ nĩ kwamenyekaga nĩ kũrĩ na ũndũ ũhĩtanire kĩgongona-inĩ kana nĩ akuĩrĩire kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ehĩtie Jehova Ngai, agakũrio na nyororo akarutwo na nja. Nĩ ndĩrenda gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩkĩ ona niĩ kĩnjarĩrie ndĩ gĩthire wa Nding'ori, nawe gĩkwarĩrie na wĩĩte rĩtwa rĩaku ũhoro wa werũ ũrĩa twanaingĩrio rĩrĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ. Na werũ ũyũ ũkaga nĩkĩ na umaga kũ? Mwathani arogocwo. Training cia werũ wa Ngai ikoragwo ihana atĩa? Toya karamu na ibuku rĩaku wandĩke. Nĩkĩ Ngai endaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake gĩa ũthĩnjĩri? Nĩkĩ Ngai acaragia thĩinĩ wa ũthĩnjĩri-inĩ wa andũ arĩa athurĩte marĩ na ũmũndũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga athĩnjĩri nĩ mageragĩra ruo-inĩ, nĩ mageragĩra thĩna-inĩ, na nĩ mageragĩra magerio-inĩ maingĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩtũmaga? Githĩ ndũrenda kũmenya? Ta gĩthikĩrĩrie na ũnjigue. We ũingĩrĩte werũ maita maigana? Ũingĩrĩte werũ maita maigana? Jesu Kristo kuma rĩrĩa aigĩrĩirwo mũtharaba-rĩ agũire maita maigana agĩgakinya Golgotha? Ahũmũkire maita maigana agĩgakinya Golgotha? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra ĩno ya mũtharaba-rĩ ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa? Tareke ngũririkanie ũndũ. Nĩgetha Jesu Kristo athome Jerusalemu gĩkũnjo kĩa Isaia 61 atĩ roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha ahunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Gĩkũnjo kĩu agĩgĩthoma thĩinĩ wa New Covenant, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkĩmũkĩrĩra na gĩkĩenda kũmũharũrũkia kĩharũrũka-inĩ. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana agereirio ũguo na andũ magathaka mũno na ibuku rĩu, agagereirio ũguo gatagatĩ-inĩ kao na matiamuonire na matiamũtaũkirwo. Ũyũ nĩ mũraika wa ũgitĩri wokire akĩhitha ũthamaki wa igũrũ maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ũguo mationire Jesũ.
uyu ni muraika wa gitiri muraika wi mituki tondu hindi yo Jesu ari weru-ini wa kuragwo kana kurekererio kiharuruka-ini ihinda ritari ikinyu menyewe ni muraika wa gitiri wa harurukirio ihenya muno ni waraika aria ndimwiraga mari mituki araika mari ruo na wira wa kigongona agiuka akihinga andu maitho na akoragwo ari muraika wa uhoreri ndakoragwo na mbara uria andu meciragia ni cia maringaga tarora mundu uria gwitwo Gehazi aruthiriria ri arona kirindi kinene na mbutu nene yukite kumokirira no mundu wa Ngai akiuga hinguka maitho wone aria mari mwena witu uria matari na uria mahana ucio ni muraika wa Ngai urutaga wira ucio Bwana asifiwe sana ni weru ndirenda kwaria uhoro waguo na weru uyu ri wi thiini wa Ezekiel 3 kwambiriria 22 ni mundu uingiragio weru-ini tareke nguthekie ni Ngai ni anyingiragia weru wotungata na wothinjiri after 12 years thutha wa miaka 12 no nginya ngaingĩrio weru-ini wothinjiri na kũngĩ ndikuga nĩ hĩtũkaga kĩgeranio kũngĩ nĩ ngũaga kĩgerio nĩ tha cia Ngai cinyitagĩrĩra na ikandũria no thikĩrĩrie rũgano rũrũ na nĩ ũkũrũnyita wega nĩgetha ũtaũkwo wĩ weru-ini rita rĩa kaigana tondũ wecirie weru nĩ umagwo koimwo biũ umagwo ũkegarũra angĩkorwo nĩ woima weru-ini wa kũrĩa na wa kũnyua rĩu weru ũrĩa ũrĩũkaga ti wa ngima ona weru ũrĩa ũrĩũkaga ti wa nyeni weru ũrĩa ũrĩũkaga ti wa nyama wĩ nacio madifriza wĩ namo no nĩguo kaweru ũngĩ mũrũrũ mũno Bwana asifiwe sana nigetha tuthie kigongona-ini gia Kawangware na Pastor Lucy nĩ acokeririe ũhoro ũcio na Ngai amũtongoria ũndũ-inĩ ũcio tuthie kigongona-ini gia Kawangware o hau kigongona twahandĩte nĩ twahoire ho na muthuri murata wakwa akĩendia kuburi anyitĩte ũguo na guoko ũcio nĩ ũira ũrĩa wĩma aigĩte nduka agacuria indo nduka-inĩ ya mũndũ nja after 12 years Ngai akĩndwara kuo na ngĩhingũra kigongona na hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiĩte kuona kairĩtu gake na ngĩkora geka mweri ũmwe no mĩaka 12 ĩgĩũka gũthira-rĩ ngĩhingũra kigongona gĩa Kawangware kigongona gĩkĩ kĩa gũkũ njatha-inĩ Bwana asifiwe sana nĩ ndakwĩrire harĩa Kist na mũthuri ũcio akoragwo hau ndathiaga itũra rĩa Kariũa kũhunjia hĩndĩ ĩyo hakuanagwo na bikibiki na I mean na baithikiri ndenda gũkũruta ũhoro wa weru hakuanagwo na baiskeli kutoka Kist kuteremka hivi mpaka hii side ingine hagĩkorwo he mũthuri wakuo na baithikiri na atwarwo mũgũnda-inĩ ũcio hau bikibiki irũgamaga aingĩra na ngĩti-inĩ ĩyo no aigwo nĩ baithikiri mwena ũyũ ti bikibiki baithikiri tondũ nĩ baithikiri ciarĩ kuo mũndũ ũyũ wa baithikiri akĩarĩrio nĩ mũndũ ũrĩa agĩũka kũhũgũka-rĩ na niĩ njikũrũkĩte hana 544 pickup na yarĩ ya my cousin na nĩ ndamũgiaga mũno nĩ ndĩmũhoe ngari ndĩmwĩre ekĩre maguta Ngai arathimage mũthuri ũcio nĩ ndĩrathiĩ kũhunjia ngari ndahoya yake thiĩ nayo thikũ 4 na ngamũhe mũrigo wakwa wothe na nĩetĩkagĩra kũũkua nĩ ani understandaga mũno to nayo understanding thĩinĩ wa weru nĩ ũndũ ũngĩ Bwana asifiwe na kĩu nĩ gĩthomo kĩngĩ Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũndũ ũyũ aigwo mwena ũrĩa mũndũ agĩũka kũgũthũka nĩgetha mbate arore na Kist andũ arĩa makĩũĩ barabara ya njĩra-inĩ kwambata ũguo na niĩ njũkĩte speed akĩarĩrio barabara gatagatĩ arĩrie barabara gatagatĩ nĩ mũndũ ũrĩa aiga na niĩ nĩgũka akĩrũgama barabara gatagatĩ arorete mũndũ niĩ ngĩũka hĩtũkĩte na mũndũ ngari ĩkĩhingũka bonnet ĩkĩmondeka mũno ngĩmũikia buti ya pickup ũguo na ingĩendire kũra ingĩorire nake buti hĩndĩ ĩyo Ngai akĩndeithia mũno ngiuma ngari ndiorire na ndiarĩ na plan cia kũra ngĩingĩra ngari-inĩ ĩyo igũrũ ngĩhoera mũndũ ũcio ndĩmũnyitĩte guoko tondũ ndathiaga crusade kũndũ gwĩtagwo Kariũa na nĩ ndetereirwo mũno ngĩmũhoera mũno ngĩregana na roho wa kunĩkanga
ngiregana na roho wa gikuo o hau stage iyo ni ndiroragira njatha-ini ngona ni kwa Ngai atumia mari hau makiaria nake aretua muhoie nyina wa ng'ania ri hahoragĩire andũ 5 andũ 4 na ciumia 3 ndaramenya ndaimono ĩrĩa ĩ haha nĩ ya mũthemba ũrĩkũ makiaria ngĩiguaga ngĩrũgama ngari igũrũ ngĩmera torĩa Ngai atũraga muoyo na torĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mũtiĩkoma mbĩrĩra-inĩ mũtonete ngĩũka kũhanda kĩgongona gũkũ na ndiũĩ nĩ roho wa Ngai waragia mũraika wa kwaria kĩhiũka mutonete ngĩũka kũhingũra kĩgongona gũkũ gĩa kũmomora magongona mothe mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa itũra rĩa njatha-inĩ kana ngomongo ciugo icio ciaikarire 12 good years. After 12 years nĩguo ndahandire kĩgongona kĩa njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo werũ nĩ wĩcenjagia na ndahanda kĩgongona kĩu nĩ twagianire na andũ akũu na ngĩthondeka ihengere ciandĩkĩtwo njatha-inĩ for Jesus. I declare njatha-inĩ for Jesus. Ihengere icio ariũ na arĩ ithe witũ ndacithikire kuma haha Jackson-inĩ ngũtanekĩra ũrami nginya barabara ya Kist ihengere 21 ngĩdeclare bara na ngĩcihanda kanitha-inĩ wa njatha-inĩ nĩ ũkorogetwo na ihengere icio. I declare njatha-inĩ for Jesus na ikiumĩra ũguo Kist ihengere 21 tondũ ciarĩ ihengere 42 na kũrĩa ndathiaga gũthika ihengere icio harĩa hothe Ngai anjĩraga thika haha ndakoraga henjetwo hagathikwo matangari mũkaroga haha na niĩ ngahanda kĩhengere kĩa ndũmĩrĩri ya Ngai rungu rwa tĩri. After 12 years nĩguo ndahandire kĩgongona kĩu kĩa njatha-inĩ. Ũcio nĩ werũ no kĩambĩrĩria mbara ciaguo nginya hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ na ndacihandaga ũtukũ thaa 9 ariũ na arĩ ithe witũ. Ona icio imwe nĩ hĩndĩ irathengire kũu ona reke ngwĩre nĩ wĩra mũrutĩku. Ĩyo nĩ mĩaka igana. Ningĩ after 12 years ũyũ werũ wecenjia wagĩa thĩna wa families. Ngai arenda kũroria wĩra wake kũ. Ngai arenda kũroria ũtungata ũyũ kũ. Mwene wĩra rĩ nĩwe ũĩ niĩ ndiũĩ. No nĩ ihinda rĩa kũhũthĩka na nĩ ihinda rĩa kũhũthĩrwo nĩ Ngai nĩgetha o ta ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ niĩ nĩ niĩ ngũtuĩte ithanwa rĩa kũrũa mbara nawe nĩ ngoinanga mbarathi na mũmĩhaici nĩwe nduĩte ithanwa rĩa kũrũa mbara nawe. Ariũ na arĩ ithe witũ werũ nĩ wĩcenjagia na werũ nĩ wĩgarũraga na wĩruo ũgĩcenjia rĩu nĩ 36 years. Bwana asifiwe sana. 24 years. Yeah. Sorry, 24 years. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ mũndũ ũingĩragio werũ-inĩ. Nĩ mũndũ ũingĩragio thĩna-inĩ nigetha ndũkagĩe na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, nigetha ndũkagĩe na ihinda rĩa kwĩyambararia, ndũkanakorwo na meciria mathũku ũgĩthikĩrĩria kana ũkĩnjĩrorera, ndũkanakorwo ũgĩciria wĩ mbara-inĩ kana wĩ wega-inĩ kana ũrĩ ũtugi-inĩ mũingĩ. Korwo ũgĩtĩkĩra atĩrĩrĩ twĩ wĩra-inĩ wa Ngai hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩ ngĩcoka ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova ndĩ kũu nake akĩnjĩra atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ ũrorete werũ ũrĩa mwaraganu na kũu nĩkuo ngarĩria nawe. Ngai nĩaragĩria mũndũ rĩrĩa werũ-inĩ. Ngai nĩaragĩria mũndũ rĩrĩa thĩna-inĩ. Ngai nĩaragĩria mũndũ rĩrĩa wĩ ruo-inĩ nigetha warĩrio nĩ Ngai
na nigetha utwarane na Ngai no nginya gukorwo kuri thina. Tara mundu ta Johana Mubatithania, Asadukai na andĩki marũa na Farisai na Humenayo othe makimũkĩrĩra, agĩthiĩ gwĩtũria werũ-inĩ atũrĩtio nĩ ũkĩ wa hako, na arĩaga nginya ngigĩ. Ngigĩ nĩ irio njega mũno. Ũngĩona ngigĩ nyamũ irarĩo nĩ mũndũ wa Ngai rĩ, icio nĩ irio njega. Na ngigĩ ndiũ ciĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Wasomis, my learned friend, ta ndeithia ngigĩ ciĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Nĩ irariganĩra nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ matoĩ nĩ ndũ icio. Bwana asifiwe sana. Aingĩra rũĩ-inĩ ũguo rĩ, kũbatithia andũ rĩ, andũ arĩa mamũnyariraga, andũ arĩa mamũkagĩrĩra, andũ arĩa mamuorotaga, othe mokire rũĩ kũbatithio nĩwe. Akĩmoria rũciaro rũrũ rwa nduĩra no mũkinyĩirie ũhoro. Ndagire kũmabatithia, ndagire kũmatungata tondũ wa mwĩto wa ruo. Ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova ndĩ o kũu, nake akĩnjĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũrorete werũ-inĩ mwaraganu, na kũu nĩkuo ngarĩria nawe. Kiugo gĩakwa kĩ haha. Ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie werũ-inĩ waku ũkiumĩra Ngai aranĩrie nawe. Tatara mĩaka ĩrĩ ũrutĩte wĩra kũu Gulf, tatara mĩaka ĩrĩ ũrutĩte wĩra kũu Spain, tatara mĩaka ĩrĩ ũrutĩte wĩra kũu Qatar, tatara mĩaka ĩrĩ ũrutĩte wĩra kũu bũrũri wa USA, tatara mĩaka ĩrĩ ũrutĩte wĩra kũu UK. Ũnjĩre kana harĩ ũndũ ũraringithania na werũ wa ũmũndũ. Tatara mahinda marĩa ũikarĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũigĩte biacara o ĩmwe na ndĩongererekaga na ndĩthiraga na ndĩnyihaga na ndĩkũraga. Ũnjĩre kana nĩ harĩ ũndũ ũrataũkwo werũ-inĩ wa ũmũndũ. Werũ-inĩ ũyũ Ngai nĩ egũkwarĩria, werũ-inĩ ũyũ Ngai nĩ egũkũigua, werũ-inĩ ũyũ nĩ ũtũrĩte na threati nyingĩ mũno. Andũ aingĩ mabutagwo wĩra rũcinĩ, mũkĩroka ũguo, unajua hii kampuni inaisha, wewe nĩguo kũbuta wĩra. Nĩguo gũthengia gũkũ andũ matũrĩte na kũmakio na kũguoyohio. Tiga nĩ mũraika wa Ngai ũtũmagwo wohoreri, ona no ũthinĩkanie cũcũ ũcio na kũu, no ũthinĩkanie guka ũcio na kũu, kana kau no ũkarutanie gĩtanda no kagũithanie tondũ nĩ ũrakĩbutwo wĩra. No mũraika wohoreri agatũmwo igũrũ rĩaku. Werũ-inĩ ũrĩa ũrĩ, ndwĩgiria Ngai witũ agocwo. Werũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndwĩgiria Ngai witũ ambarare. Mĩaka-inĩ yaku ya ruo na ya mathĩna, ndĩgiria rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Ndĩgiria. Bwana asifiwe sana. Wĩ werũ-inĩ wa ũmũndũ, na ũmũndũ ũyũ ũtoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũmũndũ ũyũ ũtoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na mũndũ e werũ-inĩ atungatagĩrwo nĩ araika Ngai, atũmagĩrwo araika Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra wa werũ, ndũngĩkwĩra werũ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakwĩra werũ-inĩ. Ta rĩu niĩ ingĩkorwo ndĩ werũ-inĩ ndingĩkua, ũguo no ngĩkorwo ũkĩhoya mahoya ma gũkua nĩ thĩna waku. Ndĩ werũ-inĩ wa mũndũ ũyũ nĩgetha ũgerie ũhihinywo ũkinye nginya harĩa mwene thayũ arenda, ũkinye nginya harĩa mwene ũhoti arenda. Werũ-inĩ ndũkoragwo ũgirĩtio kũrakara, werũ-inĩ ndũkoragwo ũgirĩtio kwaria, ndũkoragwo ũgirĩtio kuga, no nĩ ũkoragwo ũkĩmenya wĩ training-inĩ nditũ ya ũmũndũ ũgĩthengio, ya ũmũndũ ũkĩaũrwo, ya ũmũndũ ũgĩthenga. Tondũ tũigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli
ndirenda tutaukwo ni mundu niki tondu mundu niguo ugianaga na Ngai na nikio ngwirire Jesu Kristo ni mundu watwarirwo weru-ini mutingihota gutwara mwene weru-ini ona mwana wa mwene weru mutingihota kumutwara weru-ini no tondu aciaritwo atariĩ ta mundu no nginya mundu ucio nigetha ukamirikike no tuike mwagiriru kuna no nginya ungeingiririo weru-ini ta wicirie horo wa mundu ta Moses kuingirio weru-ini na araingirio weru-ini niki korwo ni spora wiki ri na ngerize muna murio ucio ke wa Museta gwatia ni ariganira ri ai Museta ngiatindire githi weru-ini no ni tondu wa tugi no tungata wa Ngai na ni tondu wa kiheo kiria hetwo ni tondu wa wira uria hetwo ni atiririirie weru-ini weru-ini andu makiragiriria ariete na aria thure na aria mure tarora weru wa mundu ta Moses utare wega uria ukite na weru wake mathina maria agereirio kuu gacagaca-ini icio nginya ni arokirirwo ni ihĩ cia nyina ni arokirirwo ni aria nyina Bwana asifiwe sana ni arorotwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno tondu ni mundu waingĩririo weru-ini nigetha turirwo weru-ini ni Ngai ainukie ireithia ainukie kiria Ngai endaga ainukie ndiĩ kana turanyitanĩra ari na ithe witũ Bwana asifiwe sana tarora weru ucio wega wa Moses ni mũrigo ũrĩkũ Moses akuĩte ni ũtungata ũrĩkũ Moses akuĩte githĩ ti gũkua akuĩte Isiraeli githĩ ti gũkua akuĩte rũrĩrĩ rũgima rwa Ngai githĩ ti kĩaraingĩra weru-ini nĩgetha atorie ũkuĩte rũrĩrĩ rwa Ngai rĩ ũkwaga ũkĩingĩra weru-ini rĩkĩ tarora mundu gwitwo Daudi thutha wa itĩrĩrio magutari ni mundu gwitwo Samueli ri kwa Jesse muciĩ githĩ ndacokire weru-ini rũrĩmĩ rwa Daudi rũgĩcenjia akĩinĩra Jehova Ngai nyĩmbo na thaburi no weru-ini ũrĩa Daudi atũrire rĩ mũndũ wake ũgĩikio weru-ini nigetha aturwo ni Ngai aine rwĩmbo rwa rũgoco na rũrĩmĩ rwake kamũira rĩa arahũka atuĩke mũthamaki aine na mwĩrĩ arumwo nĩ mwarĩ wa Saũlũ Bwana asifiwe sana eroe rĩmĩ mũthamaki namba cigana we atumia nĩ ageria nĩ makũragio ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nake akĩhingwo nda ona Daudi akĩinĩra Ngai nguo ciake ikĩohoka haleluya akĩnyũrũria rũgoco rũu no menye nĩ rũgoco rũimĩte weru-ini nĩ rũgoco rũitĩrĩirio maguta rwĩmbo rũrutĩirwo igongona nĩ Samueli ndiĩ kana nĩ tũratwara narĩo na ithe witũ na rĩkorwo mũiga ameni rwĩmbo rũrĩa mũka wa Daudi anyũrũririe nĩ rwĩmbo rwaitĩrĩirio maguta ũgĩe na revelation ĩyo na nĩ rwĩmbo rwatũrĩte gĩthaka ũguo nĩ rwĩmbo rwarĩ rũrathime kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ rwanyũrũririe akĩnyũrũria anointing ya Ngai na nĩ mũka akĩrumĩrwo nĩ Ngai kĩhingo nda kĩrondo gũciara Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndiĩ kana nĩ twanyita nginya hau na ndiĩ kana nĩ twataũkwo nginya hau nĩ ndamũhe rũtha rwa kwandĩka ugai amen no ti kwandĩkaga rĩrĩa gĩthomo kĩrathiĩ na mbere ona rĩrĩa wĩ kanitha-inĩ ũtakĩnegenaga ino gĩkĩ nĩ kĩgongona ũngĩona mũndũ ũrandĩka mũno ndarathikĩrĩria ũguo nĩ wega ũgakorwo wĩ keen rwĩmbo rũrĩa rwanyararirwo nĩ mũka wa Daudi
nĩ rwĩmbo ruimĩte gĩthaka kũndũ kũraihu mũno, nĩ rwĩmbo ruimĩte maguta-inĩ kũndũ kũraihu mũno, nĩkĩo kĩrumi kĩonekanire gĩa kũhingwo nda. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarume mũndũ wĩ werũ-inĩ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndekire mahĩtia, thiĩte itũũra rĩa Katoroni mahoya, ngĩthiĩ kũingĩra ũrĩa haingĩragwo, nĩ njũĩ rĩu bara ĩyo hihi nĩ yagĩthondekirwo, ngĩtũngana na mũirĩtu ũmwe akiumĩra Katoroni anyitĩte Bible ũguo. Roho wa Ngai akĩministera akĩnjĩra hoera mũirĩtu ũyũ, rũgama ũmwarĩrie ũmũhoere. Niĩ na mwĩtĩo wakwa, tondũ ũcio nĩ mwĩtĩo ariũ na ithe witũ, ngĩrigwo ndĩrarũgamia ngari njige kando hoere mũirĩtu na nĩguo ngwĩre ũrĩa ndarorire ta mũndũ, nĩguo ahunyũkĩte nĩguo achapĩte, hũthĩre kiugo kĩu, ngĩigua niĩ ndirĩ na ũhoro wa kũmũhoera, no ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa ngĩigua ndĩrero ndũkaingĩre kũrĩa ũtakinyĩrĩte mũirĩtu ũcio mũhoere. Na twatũngana street nĩ akĩambata magũrũ, na nĩ handũ haraihu mũno Katoroni arĩa manathi, tiga nĩ hakĩire tũkari twa kũingĩria andũ, kwĩrĩ twarutaga wĩra mũritũ mũno. Twatũngana tondũ ndamuoneire haraihu ngĩrwo hoera mũirĩtu ũrĩa, ndamũrora ngĩona mũndũ wakwa ũkĩrega, tondũ niĩ ndereba ya igũrũ mũno, tondũ ndĩrathiĩ mahoya na ngari. Bwana asifiwe sana. Wambe ũnyite, ndĩrenda ũnyite na ũnyite wega. Ngĩigua ndikwenda kũmũhoera, na ngĩona nĩ ekũhoya mbia. Ugai ameni, toigai kũhoywo mbia. Ngĩmũrora tũkĩhĩtũkana tondũ nginya nĩ ndarũgamire, ngĩona ũyũ rĩ, ona niĩ ngũmũhoera ndĩmũrutĩtie nako. Na akĩhĩtũkana akĩambata handũ haraihu mũno, no roho wa mũndũ ũkĩgĩa na mwĩtĩo, na nĩ njugaga nĩ mwĩtĩo, na ndihithaga ndĩmwĩraga ũrĩa kũrĩ. Ngĩthiĩ gũikũrũka ngĩigua ngari nĩ yarega, ngĩrwo garũra ngari ĩno na wathĩke ũhoere mũirĩtu ũrĩa no mũrathime. Ngĩkĩgarũra ngari. Nĩ wega gwathĩkaga ona watongorio nĩ mwĩtĩo na ũkahera mũno, tondũ kaingĩ na kaingĩ pride nĩ gũthaga mũndũ oima werũ-inĩ, na haha ũnyite mũno, ndakoretwo ndoima werũ-inĩ, kawerũ-inĩ ga gũthiĩ magũrũ. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Rĩu nĩ ndonaga niĩ ndĩ mũigue mũno nĩ Ngai. Ngĩgarũra gakari gakwa ngĩcoka ihenya, ngĩthiĩ ngĩmũkinyĩra, ngĩmwarĩria, ngĩmũria Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra amen, akĩnjĩra ndagũthaitha he maĩ ma kũnyua. Ngiuma ngari ihenya, ngĩruta maĩ, nĩ ndĩhũthĩra ya gũkua ice box. Ũguo ndarutire maĩ matarĩ mahehu mũno, ngĩmũhe maĩ. Akĩnjĩra korwo wahota nyumĩria bara nyinũke, okorwo no njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Akĩingĩra ngari-inĩ yakwa, na ngĩmũhingũrĩra haha mbere ndiũ nĩkĩ itũma andũ metigĩre gũikara atĩ anga meciragia nĩ hatumia. Ngari ya kanitha nĩ ya ũtungata. Ngĩkĩmũkua, ngĩcoka Machakos town. Ngĩmwĩra tũtanoimĩra barabara-inĩ ya rami nĩgetha tũcoke na Machakos, ngĩmwĩra reke twambe tũhoe,
tukiambiriria kuhoya na muiritu ucio riu nduria wagitumire make niwe gutahika ngari-ini thiini afu none gakari very smart na ndirahoya ndinyiteire steering uguo ona ndimuhutĩtie agitahĩka hĩndĩ ĩyo ndĩ mahũa-inĩ ngoro yakwa ndĩagĩire na mwĩtĩo tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa ithe witũ ona ndionire matahĩko ma mũirĩtu ũcio twarĩkia ngĩmwĩra reke twambe tũtware ngari harĩa ĩthiĩ thambio na ndũkamake tũgĩthiĩ tũgĩtwara ngari akĩnjĩra he tigiti ngĩmũhe tigiti akĩnjĩra nĩ thengio no mũgũnda ũcio ũgũkĩte kũhoera wa kanitha Ngai nĩ auneana inũka ngĩmũrigo ũyũ nake ũkagũtĩria maũndũ Bwana asifiwe sana nĩ ndaikarire hau ta ndagĩka 50 ngĩũria Ngai ngũkĩte mahoya ucio nĩ athiĩ tũtinetania nginya namba cia thimũ tareke ngĩkwĩre ona tũtirĩ tũrorania marĩtwa nĩ mũyũ tungata nĩ mũritũ wa Ngai ndiĩ ndĩramũria rĩtwa ndarĩ aranjũria rĩtwa nĩ atahĩkire ngari-inĩ nĩ ndĩmũheire maĩ nĩ njĩrirwo ndĩmũhoere no Ngai ndarĩ na maũndũ macio maũndũ ma kũmenya na makorwo me maitũ atĩ nĩgetha tũhũranĩre thimũ hwaĩ-inĩ ngĩmwĩra nĩ ndaigua na Ngai akũrathime no reke nyambe ndũgame haha ndagĩka cigana ũna ngĩgarũra ngari niĩ ngiuga no nginya nginye kũrĩa ngũthiaga ndingĩtĩrio nĩ mũndũ yatũrĩkire kũgũrũ kwa mbere na gwa thutha ngĩrwo coka mũciĩ inũka na ngĩinũka na kũgũrũ gwatumwo mbara ĩgĩthira na tondũ nĩ twarangirie nĩ anjĩrire nĩ ndaigua nĩ ndoima werũ-inĩ wakwa wahoera we wĩ mũndũ wa Ngai ciugo iria hũthĩrire nĩ ndaigua nĩ ndoima werũ-inĩ ũrĩa ndĩrarĩ thĩinĩ waguo ngĩmwĩra tĩkia Ngai na nĩ ndakũrathima Bwana asifiwe sana werũ-inĩ ũrutagwo nĩ araika ariũ na ithe witũ werũ-inĩ araika nĩ matũmagwo magũtungatĩre werũ-inĩ araika nĩ matũmagwo ariũ na ithe witũ araika nĩ matũmagwo werũ-inĩ no tũmagĩrwo araika arũi mbara na araika ahotani na araika me mĩtũkĩ na araika me ihenya mũno Ngai aroreka ũtaũkwo nĩ werũ ũrĩkũ wanaingĩra ũkeruta Bwana asifiwe sana twahoya na twatigana na mwarĩ wa ithe witũ ũcio ona atahĩka ngari-inĩ niĩ ndionire arĩ ũhoro no ataingĩrĩte ngari-inĩ ngũrigagwo rĩu egũikaraga Bwana asifiwe sana na ndĩmũrutaga maũndũ maya nĩgetha mũnyite na mũmenye tũrĩ o andũ nĩ tha cia Ngai tũkinyagĩrĩra na nĩ tha cia Ngai tũiyũragĩrĩra guoko kwa Jehova kũrogĩa igũrũ rĩaku rĩrĩa wĩ werũ-inĩ matũ maku marohingũka wega ũigue na ũnyite rĩrĩa wĩ ruo-inĩ kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria werũ wa kũnyararwo na tiwe wa mbere na tiniĩ wa mbere werũ ũcio werekeire mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũrĩa ũkũinaga rwĩmbo rwa thaburi kũrĩa ũrĩa ũkũinaga rwĩmbo ruotoria ũrĩa ũkwambararagia moko akoiga ndakirĩrĩirie
oite guthethuka wete moko na iguru na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. Estate House ina gano boru Estate House muthamaki ini ndakiririirie nie rukorwo rwimbo rwa nguthi haya no nĩ kiugo kĩa Ngai ũnyite wega. Tiagire kũingĩra State House ĩrĩa nderiragĩria to kiugo kĩa Ngai kĩrutanaga na njĩra cia mĩthemba yothe na ndanakwĩra ũguo. Niĩ kũrĩa ndatoririe nduba ngirĩrĩirie ndiagire kuona wega wa Ngai. Mũndũ ũcio kĩrĩ mũndũ mũtongu agĩkinya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Thaburi 40 ĩno kĩrĩ Thaburi ĩngenagia mũno na ndĩmĩthomaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Ĩno ona ndakĩhingũrio rĩmwe atĩ gweterera ndetereirie Jehova ngirĩrĩirie nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa ndĩ gĩthaka, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa kĩrĩa haleluya, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩu rĩũru rĩ mũũro o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Ugai ameni. Haleluya. Mĩkinyĩre yakwa ĩkĩgacĩra, ngĩikara ndĩ mũndũ mũthaka. We taigĩra gĩkundi kĩngĩ kĩa haha nĩ acokia ngatho ũguo. Bwana asifiwe sana. Tareke tobe tunyite haha nĩgetha ngũtwara gĩkundi-inĩ kĩu kĩngĩ. Tareke tũthome raini ya kerĩ na tũthome hamwe. Gweterera ndetereire Jehova ngirĩrĩirie, nĩ gũkirĩrĩria gwaku Daudi nĩ araika makũhotanagĩra, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera. Ũyũ ũira akĩrĩ ũira wĩho ũngĩgũthekia ũngĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndĩrĩ roho wa gũtongoria tondũ rĩrĩa andũ marithomaga tarĩ ibuku rĩa mathĩna, niĩ ndĩrithomaga tarĩ rĩa mathĩna. We ndĩrĩoyaga na njĩra cia mĩthemba yo. Agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩigua mahoya makwa. Atĩ wona nginyĩte haha nĩ hinya wa mahoya, wona nginyĩte haha nĩ kĩo gĩakwa. We amka ũkĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩra-inĩ ya kerĩ, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, ndarutirwo mbũri-inĩ andũ makĩendaga na matekwenda, ndarutirwo mbũri-inĩ Saũlũ eng'ethetie eroreire. Haleluya kanitha, mwathani arogocwo. Ndarutirwo itomboya-inĩ mũtoro-inĩ wa mbũri, gĩcoro-inĩ kĩa mbũri, andũ aitũ makĩendaga na matekwenda. Nginya ona baba ndandirikanaga niĩ ndĩrenda tũtue Daudi ta ũrĩa tũkoragwo tũhana. Mwathani arogocwo nĩgetha ũnyite harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Poja my brothers arĩa akũrũ matiendaga kũnyona. Ugai ameni kanitha. Ũcio Ngai ũyũ nĩ ũira wĩ hinya, no nĩ ũira ũngĩũrora wega rĩ nĩ ũgũkũruta ũndũ ũgatigaga mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩa mũũro, kĩrĩndĩ kĩroreire mũthenya barigici. Tiga ũguo. O thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, ũyũ Ngai agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Haleluya. Rĩu thiaga na mbarathi, rĩu thiaga na ngari cia thamaki, rĩu tutige kwenjera hau mũno ndũkahinge kanitha wa Ngai gĩthire. No na githĩ mũtianyita kaũndũ. Tũcokaga werũ-inĩ tondũ rĩrĩa twarutwo werũ-inĩ icokia ritũ rĩa ngatho rĩtikoragwo rĩrĩ icokia ihoreru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Njokera rĩngĩ. Kaingĩ tũgeragĩra mawerũ-inĩ tondũ icokia ritũ rĩa ngatho tuoima werũ-inĩ nĩ tũthirĩkagia arĩa mekũrĩa werũ-inĩ ta matakoima, kana hihi ithuothe tũkĩrĩa Gĩkũyũ, Mũgĩkũyũ ũrĩa ugaga rũitara rũthekagia rwĩ riko.
ndiwe kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga na thaburi ya 40. Na ndũkae kũhĩngĩka ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ, na ũngĩkorwo waingĩrwo ũmũthĩ ndũkae kũhĩngĩka aya nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Atĩ wona tumĩte haha tũkinyĩte haha nĩ Ngai, nĩ ithuĩ, nĩ hinya witũ, nĩ kũrĩa twanahoya, nĩ kũrĩa twanambata kĩrĩma. Haleluya. Icokia rĩaku rĩa ngatho rĩgũgũcokia werũ-inĩ, tondũ ndũrĩ na icokia ihoreru rĩa ngatho cia Ngai. Ũngĩthoma kuma thaburi ĩyo 40 nginya harĩa thaburi ĩthirĩire, mathĩna marĩa mũthuri ũyũ wonire, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ maingĩ. Ona tatiga gũthiĩ kũraihu, taingĩra thaburi ya 41. Nĩ 41 kana 42? Tareke ndore ndikae gũkũhĩtithia mũndũ wa Ngai. Taingĩra thaburi ya 41, rwĩmbo rwa cenjia. Gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, onake-rĩ mũthenya wa ũũru Jehova no akamũhatũra. Ũcio no Daudi. Nĩ mũndũ na mũndũ ũyũ nĩ wĩtĩagĩra Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩtĩagĩra Ngai no kenyihĩria Ngai. Haleluya. Na korwo nĩ mũranyita rĩu nĩ ndetĩkĩria mwandĩke mũnjĩre atĩrĩ, nĩ tũranyita mũtungatĩri, nĩ tũranyita. Akĩmenya nĩ ekũhihinywo, ona gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũcayagĩra andũ arĩa matarĩ hinya, Mwathani arogocwo, akĩnyihĩria Ngai. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Tatiga gũthiĩ kũraihu ningĩ, tarekei tũthome ũhoro wa ũmũndũ na werũ wake, tondũ twanambarario nĩ Ngai, tũkariganĩrwo nĩ Ngai, tũkona nĩ hinya witũ. Tareke tũthome ĩyo kũgũrĩrio ĩyo thaburi 41. Haleluya. Nĩgetha ũnyite gĩcunjĩ kĩho ngwĩraga kĩna gĩtarĩrio. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 6. Reke tũthome raini ya 4. Niĩ hakwa-rĩ njugĩte ũũ, ĩ Jehova nginyĩria wega waku, honia muoyo wakwa, amu nĩ ngwĩhĩtie. Ugai amen. No nĩ mũndũ na haha ũkwĩũnũraga, nĩ mũndũ ũkwĩambatagĩria. Ta thoma raini ya 6 thĩinĩ wa thaburi. Ũmwe wao oka kũndora, ekwaria o ũhoro ũtarĩ guo, ngoro yake no gũthũmba ĩrethũmbĩra waganu. Acoka kumagara nĩguo athiaga kũmemerekia, nĩguo mathiaga kũmemerekia. No ndĩroiga atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ tũgĩthomaga na dimension ciothe. Haleluya. Nĩ ndĩrarĩria kanitha wa Ngai kana ndiraria? Mũtikĩnjĩre andũ a Ngai, nĩ mũranyita kana mũtiranyita? Tondũ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3 mũraini wa 22, no nĩ tũgũcokera kuma mũraini wa 11 nĩgetha nyingĩre reference-inĩ cia ibuku rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Tathoma raini ĩyo ya 5. Thũ ciakwa nĩ cinjeragĩrĩra ikĩũragia atĩrĩ, arĩ gĩkua-rĩ rĩtwa rĩake rĩtome. Daudi tiga kũmaka, Daudi wacha kustuka. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩwe Daudi wa ũmũthĩ. Wauma werũ-inĩ wa Ngai-rĩ, nĩ wacokeirie Ngai ngatho na icokia ihoreru, kana wacokirie ngatho na icokia rĩa kwĩyambararia? Haha Daudi nĩ gĩthũri aregũtha, gweterera ndetereire o Jehova itegũthendũka. Na ndia kehũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, na ndiagire kũingĩra State House.
gweterera ndeterire Jehova itegũthethũka athamaki othe athĩ makĩnyinamĩrĩra akĩona haya ngwagĩrĩire gũcokia na icokia ihoreru thĩinĩ wa thimo 15 ugai ameni. Haleluya. Kanitha wa Ngai mwathani arogocwo. Haleluya. Kenge kwire ũngĩkĩingĩra thaburi ici ingĩ Daudi enyihĩtie anyihĩte kwanja nginya ta thaburi ya ithathatũ rĩ ya no ngakũu kaburi-inĩ ũkĩgocagwo akĩrĩkia itanakwĩra werũ-inĩ niĩ ndingĩkwĩra werũ-inĩ niĩ. Haleluya. Daudi oka magerio marĩa Daudi agereire thĩinĩ wamo ariũ na arĩa ithe witũ niwe wecokagia na rũrĩmĩ rwake na tondũ arĩ ngoro ya Ngai nĩ amwendete tondũ nĩ ahagia gataũkwo narua mũno. Nĩkĩo ũrona hĩndĩ ya kwĩyambararia na hau gũtiĩragwo ona hĩndĩ ya kwĩyambararia kwa Daudi nĩ amenyaga nĩ eyambararia akanyiha. Daudi nĩ amenyaga nĩ etĩĩra andũ akanyiha. Daudi nĩ amenyaga nĩ etĩĩra Ngai o mũndũ nĩ wetĩĩra Ngai akenyihiria Ngai ũrĩa we. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Mwĩtĩo witũ nĩguo gũtũcokia werũ-inĩ. Ngai njiguĩrĩra tha na ũhe gũkwĩnyihĩria na nginya na mĩario ĩrĩa ngwaria na rũrĩmĩ rũrũ rĩ ndigakorwo nĩ ya kwĩyambararia mwathani ndigakorwo nĩ ya kwĩnona kana kwĩgũtha gĩthũri no ikorwo nĩ ya gũtĩithia rĩtwa rĩaku ona ngĩgũcokeria ngatho baba rĩ ũreke ngũcokerie ngatho na icokia ihoreru tondũ ndagũcokeria ngatho na icokia rĩa kwĩyambararia bado ngũkorwo ndĩrĩ o thĩinĩ wa ũmũndũ ndiĩ kana twataũkwo nĩ ũhoro wa ũmũndũ nginya hau tũkinyĩte ndiĩ kana twataũkwo nĩ ũhoro wa ũmũndũ ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai nĩ atũteithie Ngai nĩ atũrũĩrĩre Ngai witũ nĩ atũnyite guoko. Itanjĩra rĩa mũico gũcokeria Ngai ngatho rĩa rĩrĩ rĩa mũico we gũcokeria Ngai ngatho rĩa rĩrĩ rĩa mũico na kwĩra Ngai nĩ thengiũ rĩ rĩa mũico na kwĩra Ngai nĩ ngatho rĩ nĩ rĩ na nĩ ũĩ andũ aingĩ manyitaga gũcokia ngatho rĩ tarĩ o nginya igongona no wega gũkĩruta igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho no na mĩromo yaku mĩtheri rĩ wĩrĩgĩte kwambararia Ngai rĩ na igongona rĩa ngatho. Tatiga kũbario mbeca mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tatiga kũbario maruta mũno to macio nĩmo mabaragio nĩ ndini na ministry na makanitha. Igongona rĩaku wĩwiki rĩa ngatho rĩ icokia ihoreru ndoka gũcokia ngatho na icokia ihoreru ngwĩre wĩ Ngai wĩrĩgĩte rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩnyihĩrie Ngai na tũcokerie Ngai witũ ngatho na icokia ihoreru. Monthly prayers ĩyo ĩngĩ nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance. Nĩ mũĩ nĩ tũkũbatara kũnderibwo nginya meciria maitũ nĩ tũkũbatara kũnderibwo nginya nĩmĩ-inĩ ici citũ mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrabatara kũnderibwo maraya-inĩ na ũtharia-inĩ na ũhinga-inĩ na ũici-inĩ na maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ nduba ĩrĩa ĩ thĩ nĩ ya ũmaraya na ũtharia nduba ĩrĩa ĩ thĩ nĩ ya ũici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arwaru othe a mĩrimũ ĩtiganĩte na mũthikĩrĩrie na mũnjigue nĩ mwambĩrĩrie gwĩtanĩra mahoya macio na mahoerwo mũno
Ngai arandeithia uhoro wa mĩrimũ ĩngĩ andũ marabatara gwĩkwo deliverance. Harokire mũtumia wĩna mũrimũ wa cancer nyondo, ngĩmwĩra thiĩ ũcokie indo iria ũtunyanĩte, thiĩ ũcokie indo iria ũiyĩte, thiĩ ũcokie kĩrĩa ũtunyanĩte. Na tunyĩte ciana cia mwarĩ wa nyina. Agoka ahoerwo cancer ahone, na hĩndĩ ĩyo akoiga no arute magongona mothe marĩa angĩrwo. Ũraruta magongona igũrũ rĩa ũici? Ndwambe ũthiĩ ũcokie indo iria ũiyĩte. Nĩ tũrabatara deliverance nĩgetha nginya meciria maitũ mahone. Nĩ tũrabatara deliverance nĩgetha nginya nĩme citũ ihone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrabatara deliverance. Ona gwaku mũciĩ kũrabatara deliverance ya ciana ciaku, ya mũthuriguo, ya mũkaguo, na gwĩtigithũkania na igongona cia Ngai nyeni. Gwĩtigithũkania na igongona cia hoi mĩhianano. Na tũtikaingĩrie mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha Ngai ũyũ atũrũĩrĩre na Ngai ũyũ atũhotanĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarekei tũthome thĩinĩ wa laini ya 23. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩũkĩra, ta thikĩrĩria ũigue, ngĩthiĩ kũu werũ ũcio mwaraganu, werũ mwaraganu, na rĩrĩ riri wa Jehova ũkĩoneka, riri wa Jehova ũkĩoneka ũrũgamĩte kuo, o ta ũrĩa ndawonete kũu rũĩ-inĩ rwa Kebari. Nĩkĩo ngũmũcoketie na harĩa Ezekieli 1. Kebari tũmĩonire ha? Ezekieli 1. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Haya, hĩndĩ ĩyo 23, 23, hĩndĩ ĩyo ngĩgĩũkĩra, ngĩthiĩ o kũu werũ ũcio mwaraganu, na rĩrĩ riri wa Jehova ũkĩoneka ũrũgamĩte kuo, o ta ũrĩa ndawonete. Nĩanjia kũmaririkania na ti ihinda inene, o ta ũrĩa ndawonete kũu. Bwana asifiwe sana. Werũ ũcio mwaraganu, na riri wa Jehova ũkĩoneka ũrũgamĩte kuo, o ta ũrĩa ndawonete kũu rũĩ-inĩ rwa Kebari. Niĩ na niĩ ngĩgũithia thĩ. Haha nĩho rĩrĩa tũgathoma rũciũ, ta thikĩrĩria ũigue. Niĩ na niĩ ngĩgũithia thĩ, ngĩturumithia ũthiũ thĩ. Ta reke ngwĩre, nĩ tũgũcenjia mĩhoere itũ, nĩ tũgũcenjia mĩhoere itũ. Ngĩgũithia thĩ, ngĩturumithia ũthiũ thĩ. Ũyũ nĩ mũndũ very senior ũthamaki-inĩ wa Ngai. No ithuĩ ta rĩu gwitũ na kanitha-inĩ, ũtere andũ maturie, andũ matingĩĩra maturie. Ona wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩturia maru, ũkoragwo na pastor ciaku makũrorete ũguo, tondũ tio merwo. No nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia, rĩa gũturumithia ũthiũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkoragwo na cirika matingĩturia maru materĩtwo. Turiai maru nĩgetha tũgĩcokerie Ngai witũ ngatho, tondũ mwĩto wao wĩ thĩinĩ wa pastor wao, wĩ thĩinĩ wa mũrĩithi wao. Ndĩrenda mũndũ erũgamie na mwĩto wake na amenye kwĩnyihĩria Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩ haritũ, tondũ mũndũ ũngĩaroraga thuti ĩrĩa ekĩrĩte, mũndũ ũngĩaroraga kĩratũ kĩrĩa ekĩrĩte, akarigũka nĩ ekũhota gũturumithia ũthiũ wake thĩ. Kawariganĩrwo ndungata ya Ngai yekĩrire mũtwe gatagatĩ ka magũrũ,
igituma na rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nginya rĩa mũgwanja riboti ĩgĩũka atĩ no gũkĩage maũndũ manene no nĩ ndona gatu kanini mũno gakũnja kanini mũno ga kamatu kaigana guoko kwa mũndũ no ĩndĩrĩ kau gakĩrĩ takĩ no riboti ĩyo nĩyo mũndũ wa Ngai egwetereire mũtũmwo athire rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana o nginya maita mũgwanja no rita rĩa mũgwanja akĩrehe riboti akiuga nĩ ndona kaũndũ kũrĩa matu-inĩ rĩ ndĩkuona gatu kanini kaigana gakundi na gatekagwo gakundi ka mũndũ gakundi kanini mũnabii wa Ngai akĩarahũka nĩ tondũ wa riboti ĩyo tũraga kũiguo nĩ tondũ wa mũhoere wa mwĩtĩo nĩ tũraga kũiguo nĩ tondũ wa mũthaithanĩre wa mwĩtĩo turera Ngai thabuni wĩna goro ũrenda ndurie maruthi-inĩ yakwa ya hoiti ĩgĩe gĩko na nĩguo thabuni ũgĩte goro na ndũngĩturia maru mũndũ ũngĩ ataturĩtie tondũ ũraturia maru ũkenie mwenzako ũraturumithia ũthiũ waku thĩ ũkenie mwenzako. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metũmaga ũhoro-inĩ wa gũturĩria Jehova Ngai maru na haha niho riri wa Jehova wonekanagĩra. Riri wa Jehova nduonekanaga mũng'ethanĩire gĩthũri ũguo, wonekanaga we wĩnyihĩtie. Riri wa Jehova nduonekanaga ũhingũrĩte gĩthũri ũguo mansomesa. Bwana asifiwe sana. Tũraikara ũguo alafu nĩrarigwo ũraturia maru sati ĩno yonekeri, ũraturia maru kamũbuto gaka nĩguo gekagoro konekeri. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na inyuĩ mũthikĩrĩrie na mũigue na mũnyite. Nginya mahoya maitũ nĩ ma mwĩtĩo. Gũcokia ngatho gwitũ nĩ kwa mwĩtĩo. Tũtirĩ na icokia rĩa ngatho ihoreru. Nĩ mwanjigua ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Icokia rĩa ngatho ihoreru. Na harĩa mũrona ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩgetha riri wa Ngai ũke no nginya ũkorwo wĩnyihĩtie. Riri wa Ngai wahumbirwo Musa, nginya Isiraeli monaga Musa ũguo magacoka na thutha. Nĩ riri wa Ngai. Tondũ kĩrĩma-inĩ nginya iratũ ndarĩ nĩ arutĩte. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroteithia na agũteithie. Ngai witũ arondũĩrĩra na akũrũĩrĩre. Na Ngai areke kiugo gĩkĩ gĩkinye thĩ yothe. Na ũrĩa njĩra ĩrĩa Ngai ũkũgera ũgerere, tondũ wĩ Ngai. Reke ngũcokerera-inĩ 23 nĩgetha ũnyite wega. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩũkĩra ngĩthiĩ o kũu werũ-inĩ ũcio mwaraganu. Na rĩrĩ ũthikĩrĩrie haha mũrora mũrũ ithe witũ. Riri wa Jehova ũkĩoneka ũrũgamĩte kuo o ta ũrĩa ndawonete kũu werũ-inĩ wa Kebari. Niĩ na niĩ tondũ nĩ ndona riri wa Jehova ngĩmenya ndingĩng'ethanĩra na riri wa Jehova ndĩ Ezekieli. Ngĩmenya ndingĩng'ethanĩra na riri wa Ngai witũ ndĩ mũrũ wa mũndũ. Ndingĩng'ethanĩra na hinya wa Ngai ndĩ mũthĩnjĩri Ngai John Gĩthirĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ na niĩ ngĩgũithia
Geturumithia ucio thi. Ugai ameni. Semeni amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũmũthĩ ũyũ mũtungatĩri atetĩte kĩgongona-inĩ ndaraiganĩra. Ategũthĩte gĩthũri kĩgongona-inĩ ndaraiganĩra. Ngai arotũteithie. Tondũ nĩtwĩtĩĩire kanitha wa Ngai mũno. Twatigia hanini kuonanagia andũ magĩthiĩ cioro. Kĩoro kĩrĩa kĩrathio nĩ our bishop. Kĩoro kĩrĩa kĩrathio nĩ mũnene witũ. Ona ithuĩ tũrerirĩria gũthiĩ kĩoro kĩrĩa. Ngai tũiguĩre tha baba tondũ mwĩtĩo ũyũ nĩ ũkĩrire. Hallelujah. Kuthi kuri mutino. Kei tuhoe. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩrĩa tũgũthoma kiugo kĩa Ngai rekai tũgathoma twĩ ngoro ĩmwe. Meciria mamwe. Na akorwo nĩ wanyita ũndũ ũkanjĩra nĩ ndanyita ũndũ. Akorwo nĩ wateithĩka ũkoiga nĩ wateithĩka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra bishop wanyu kana pastor wanyu kana reverend wanyu. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Na ithuĩ tũhetwo ihinda rĩrĩ nĩ Ngai tũgathoma hamwe mũkareka tũgathoma hamwe. Na tũhoe mũno Ngai atwehererie roho wa ũgũta. Tuthome biũ kiugo gĩkĩ na nĩ mũkũnyita. Kaũgĩ karĩa ndĩnako kanini nawe karĩa wĩnako kanini twagatukania. Ũhoro ũyũ ũgathiĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kei tũhoe. Ngai nĩ waragia na andũ aku me werũ-inĩ. Twĩ ruo-inĩ rwa igongona kũhakwo gĩko. Twĩ ruo-inĩ rwa andũ kũgarũrũka na kũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Twĩ ruo-inĩ rĩa mĩaki ya kũngĩ gwakio igongona-inĩ. No ndũgatũtige werũ-inĩ ũyũ. Ndũgatũtige Jehova. Niĩ ndĩraria nawe njĩtagwo John Gĩthire. Na nĩ njũĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũrĩũĩ Ngai. No tathikĩrĩria baba. Tathikĩrĩria mũrĩithi ũrĩ tha. Githĩ ndugĩte ndaringaringa mũrango gwaku nĩ ũkũhingũrĩra. Ndũkĩhingũrĩre twaranĩrie ta mwana na ithe. Ndiroka gwaku nĩ tondũ ndĩ mũthingu na ndĩ mũtheru. Ndiroka gwaku tondũ nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ngathambio na ngatherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ndiroka gwaku ndĩ mwega. No tondũ wĩ Ngai wakwa, wĩ baba wakwa, ndeithia hote kũregana na mĩhianano. Ndeithia hote kũregana na mĩaki ya kũngĩ. Ndeithia hote gũkararia mĩhianano yothe. Rĩu no rĩo ihoya rĩakwa. Ndeithia hote kũruta andũ aku kiugo nĩgetha metaũkwo na memenye na moime cioho-inĩ iria iracukĩrwo maũndũ. Moime itindo-inĩ iria iracukĩrwo maũndũ. Ngai waheire wĩra ũyũ ũĩ no hote. Na niĩ ndawamũkĩrire njũĩ nĩ ũnjiguaga. Na tondũ wĩtagwo Ngai nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakũgoca mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya manjĩroragĩra ti wĩra makoragwo magĩte. Ti ũndũ makoragwo magĩte mangĩka. No nĩ gũkwenda makwendete. Ona nĩ gũkwenda ngwendete. No Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotithie.
guikara njĩra-inĩ ciaku na guikara kiugo-inĩ gĩaku. Ndahoya kũhithwo nĩwe, Ngai hitha rĩwe, tondũ nĩ nduĩte matua ma gũkararia ũhoi wa mĩhianano, nĩ nduĩte matua ma gũkararia hinya wa Freemasons, nĩ nduĩte matua ma gũkararia hinya wa Illuminati. Nĩ njũĩ nĩ moraganaga na nĩ maitanaga, no we wĩ Ngai niĩ ndingĩkinyĩrĩka, nĩo megũthira. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na toguo watwĩrire mũthenya wa Monday prayers atĩ nĩ ũkũgerera igũrũ rĩa mĩtĩ ya mĩkũngũgũ, ũguo nĩ ũkũgerera mĩhaka-inĩ itũ ĩrĩa twĩkĩrĩte. Hotithia Ngai thĩ ĩno yothe gũkararia ũhoi wa mĩhianano. Arĩa mekũigua nĩ mekũigua, na arĩa megwĩtĩkĩra nĩ megwĩtĩkĩra. Na tondũ wĩtagwo Ngai, he roho wa ũũgĩ, na ta ũrĩa kiugo kĩrahĩtũkire mũthenya wa ira atĩ nĩ ũgwĩkĩra rũrĩmĩ rũrũ roho wa ũcamba, rũikie mĩguĩ ĩyo rũrũ wa ũcamba. Hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩama, we wĩ Ngai, ndigwĩtĩkĩria mĩaki ya kũngĩ yakio kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ndigwĩtĩkĩria, nĩ ndarega. Mĩaki itoĩ kũrĩa yumĩte itarĩ na ũira wayo, ndigwĩtĩkĩria, nĩ ndarega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũruta indo ciaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩheani ũrĩa andũ aya mangĩheana, meyendeire mategwathwo nĩ mũndũ. Indo ciao ndũkanareke irutithio wĩra ũtegũgũtĩithia na ũtegũkũgocithia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai twarahũre tũhote gũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, Ngai aromũtoranĩria mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, na no tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ngoya ithenya rĩrĩ ndĩmũcokerie ngatho na ngamwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩho, tondũ mũtarĩ ho kanitha ndũngĩgĩa cama. Kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, mũthamaki nĩ akenagio nĩ ũingĩ wa andũ. Na o toguo ndamwĩra Monday prayers ĩngĩ ĩgũkorwo ya deliverance, na tũmĩhoere mũno, na nĩtũgũkorwo twathomanga ibuku rĩa Ezekieli nĩgetha ũtaũkwo nĩ deliverance ya mũthemba ũrĩkũ we ũrabatara, na nĩ igongona rĩrĩkũ ũbatiĩ kũrutĩra deliverance ĩyo. Jesu Kristo honagia andũ akamera nĩ woherwo mehia maku, thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, kĩrĩa mũkoragwo na mbara nakĩo. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhotanĩra. Bye bye, God bless you. Tuonane rũcinĩ, na rũciũ nĩguo tũgakorwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũcinĩ nĩngũingĩra tondũ rĩu nĩguo gwĩkĩa kũragwĩkĩa nĩ thaa thita, na thaa kenda na nuthu nĩngaingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na hwaĩ-inĩ no ngaingĩra. Wĩra nĩ mũingĩ na syllabus ĩno nĩ nene, na no nginya tũteng'eranie na mahinda na mathaa. Bye bye, God bless you. Na nĩtũgwĩkĩrĩrwo promo cia mĩgũnda ĩrĩa ĩrendio nĩ mũrata wa Ngai TV, na nĩnjũĩ nĩmekwaranĩria na andũ arĩa maratongoria Theophilus TV nĩgetha makĩmaheage promo nao na makamaikia ciana indo. Ngai amũrathime. Bye bye, God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwikega guku guothe murona nitukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ino ni tauni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ino ni junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha ni mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule damu iragira tu kule Malindi. Ataitwa ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much.
Itoke na tondu wa kuingia kiriko. Thengio muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni ya Joel Karanja. Niwe uyu. Thengio muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard. Niwe uyu. Yes, thank you. Thengio muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona. Wigwatire taito. Asante. Thengio muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taito. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Mathini, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.